Umuthi turarongoreria ciĩgiĩ uthondeki wa itĩ na ta itĩ oro ũguo na itĩ cia mwanya kĩo mũthĩ ũranyona na nyundo. Haya wirorere. Biacara ya uthondeki wa indo cia mbaũ ithiĩte na mbere gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mamirioni ma Kenya. Na nĩguo gũtherema na kũgacĩra biacara-inĩ ĩno nĩ nginya ũkorwo na ũbundi wa mwanya wa gũthondeka indo ici. Marĩtwa makwa nĩ Joseph Kariuki wa Ngũthi na nĩ niĩ mwene Joska Furniture Designers. Rĩtwa Joska nĩ Joseph Kariuki rĩgatinio ndemwe cia mbere ithatũ nĩkĩo tũrasound tarĩ Joskar. Mr. Kariuki no nyenda gũtaũkĩrwo rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara ĩno nĩ kũrĩa kumire ũrĩa ũkĩte ũrĩkũrĩtie nginya harĩa ũkinyĩte ũmũthĩ na njĩra nguhĩ mũno. Ũhoro wa gũthondeka itĩ reke njuge nĩ ũndũ wokire wĩ gatagatĩ-inĩ. Initially niĩ ndebundithĩtie just like a normal carpenter gũthondeka itanda, metha, itĩ, indo ta icio, na nĩ ndathire kũndũ hĩndĩ ĩmwe gĩandĩkwo kũndũ gwathondekagwo o itĩ peke yake. Rĩu no nginya ndakĩbocirwo kũmenya ũhoro wa itĩ mũno, na mũndũ ũcio nake agĩkorwo nake nĩ akĩrĩ mwega ũhoro-inĩ wa gũthondeka itĩ. So rĩu niĩ ndathomithirio kĩa hinya na ngĩcoka ngĩenda ũndũ ũcio mũno, ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tamĩnjaga na itĩ. Atĩ gĩtĩ ti gĩtĩ, gĩtĩ nĩ gĩtĩ. Mũtaratara wa gwaka gĩtĩ nĩgetha gĩtĩke gĩtĩ ĩto gĩtĩ tu no nĩ gĩtĩ kĩretĩka gĩtĩ. Mũtaratara ũcio ũkoragwo hana atĩa Mr. Kariuki? Ũgĩthondeka gĩtĩ to gĩtĩ, na hau nĩho andũ aingĩ tũtakoragwo tũkĩmenya. So nĩ ũkoraga procedure ya gũthondeka gĩtĩ nĩgetha gĩkorwo nĩ gĩtĩ kĩa mũthemba mwega. No njuge no twanjĩrĩrie ũhoro wa kwamba kũmenya gĩtĩ special, gĩtĩ unique, na nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrabatara gwĩka ka-research kanini ka indo iria rĩngĩ na rĩngĩ iratrend kana hihi kĩndũ kĩega mũno kĩrĩa kĩngĩonekana. Rĩu kumanagia na hau ũgũcoka rĩu wambie gwĩciria ũhoro wa comfort na appearance ya kĩndũ kĩu kũringana na ũrĩa gĩkoragwo kĩhana. Otherwise gĩtĩ to gĩtĩ. Harĩ mbaũ cia mĩthemba ĩtiganĩte na nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkĩrutaga mbaũ. Kũringana na experience ĩrĩa wĩna, no nyende ũtwĩre hihi nĩ mũtĩ ũrĩkũ mũno mwega gũthondeka gĩtĩ, gũthondeka itanda, metha oro hamwe na kabati? O kĩndũ particularly nĩ kĩrĩ ũrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩthondekwo. Na ngũhe ngerekano njega ngũhe na kĩndũ gĩtagwo roofing. Ũngĩthiĩ wĩke roofing yaku na rũbaũ rwa mũtĩ wĩtagwo blue gum, after kwa ihinda rĩigana ũna nyũmba yaku ĩgaikara ta mũgongo wa ng'ombe nĩ yagonyokire. Nĩ tondũ blue gum ndĩũkanaga wega mũno na riũa, nĩ reactaga ũgakora rĩngĩ nĩ yagonyokire, nĩ yatũkire, maũndũ ta macio ũguo. No o the same blue gum I would devote it to the best gũthondeka gĩtĩ. Ũma nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wathondeka gĩtĩ kĩa blue gum nĩ ũkoraga ũma nĩ atĩ gĩtĩ kĩu mbaũ icio ciniaraga kahora, tondũ cihũthagĩra cirĩ nyũmũ biũ, ciniaraga kahora kahora, na gĩtĩ kĩu kĩahota gũtũra mĩaka mĩingĩ mũno gĩtarĩ gĩeka ũndũ. Ũngĩciria ũhoro wa kĩndũ ta kabati, kabati nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra kĩndũ ta mahogany, kĩndũ ta gĩtanda, tondũ nĩ kĩrabatara ũmĩrĩru ũcio. Otherwise ũngĩthondeka gĩtĩ na mahogany yothe nginya gũkũ nja, it is a waste of timber. Hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo wĩra-inĩ ũyũ rĩ, a lot of experience nĩ ĩtuĩkĩte ya gũtuĩka gũka thĩinĩ wakwa, na in the process ũgakoraga experience ĩyo nĩ ĩndeithagia gũkorwo ndĩ mbere ya competitors akwa, na ndĩraria ũyũ na ũira wa kĩndũ ta gĩkĩ ũguo. I feel proud hĩndĩ ĩrĩa ingĩcũthĩrĩria ngakoraga atĩ gĩtĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo everybody is dying for it, nĩ arakĩenda. Na ũma nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mangĩtuĩka matuĩke atĩ ningĩ nĩ magĩa gĩkĩ ũguo, I'll be put on a meciria-inĩ makwa gũtindĩkĩrĩrio gũthondeka rĩu ningĩ kĩngĩ hihi kĩegega makĩria. So to me competition ndĩmakagia, na nĩ njugaga gĩthomo kĩingĩ nĩ kĩega, no nĩ wega mũndũ gwĩkĩrĩra ũndũ ũrĩa areka na akawĩka akĩmenyaga atĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ etigĩirie ndĩna magũtũ hingo ũngĩtuĩka wa kwaga umithio thĩinĩ wa maũndũ macio. Hihi ũhotaga atĩa gwĩtiria ũcindani mũnene thĩinĩ wa biacara ĩno? Niĩ ndirĩ ndakua ngoro nĩ mũndũ gũkobia gĩtĩ gĩakwa. Ũngĩina rwĩmbo rwage gũkoiwo, andũ arĩa manaina rwĩmbo rũkainwo mũno nĩ gũkena makenaga, nĩ kũmenya atĩ nĩ mainĩte rwĩmbo rwega, rwĩmbo rwĩtĩkĩrĩkĩte kũrĩ andũ. It shows you are doing something great. So hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathondeka kĩndũ gĩatuĩka nĩ gĩa kobio, as much as ndiramenya ndira benefit kĩ biacara,
umani ati thiini wa ngoro yakwa ni kugia na kaundu karuga so I'm doing something good na undu ucio ni ungenagia igikwira ati Mr. Ng'ang'a hindi ria wakobia kindu kiu oni promptaga njike kaundu kangi keru kageni otoria aini maikaraga makirutaga nyimbo ng'eni nigetha rwake ruikare ruri iguru uguo niguo tuikaraga tugikaga ndigwiciria ni ndete mieri iri kuma ndathondeka giti muthemba muna gigituika ni gia trend riu giki nakio ni kingi as much as gigituika ati nakio ni gigo trend ni ngenaga hindi ndathondeka kindu kigeni na igatuika ni gietikirika so to me competition ni ndimakagia muno undu uria umakagia ni ngorwo ni ndireka kaundu karetikirika ni muingi wothe wa Kenya kana mundu o wothe hari angikorwo miaka yothe ukoretwo thiini wa biacara ino ni moritũ marĩkũ ukoretwo ũgĩcemania namo na hihi ũhotaga kũmasolve kana kũmethera kĩhonia na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Challenge ya mbere ĩrĩa tuonaga nĩ thoko ingiuga ta Jos Kahiri nĩ ũndũ wa gũkorwo o ũguo tũragĩthondeka indo unique rĩmwe tũtiũĩkaine mũno as much as tũgĩtũmagĩra rĩngĩ na rĩngĩ mitandao na maũndũ marĩa marĩ kuo. Challenge ĩyo ĩngĩ ũkoraga nĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra aruti a wĩra. Mr. Njoroge bũrũri-inĩ ũyũ ciana iria twĩnacio nĩ cirarega kwĩbundithia mawĩra maya maritũ na ũgakoraga twĩna challenge ya andũ arĩa mangĩruta wĩra ũyũ na ũigĩrĩrĩki in the process ũgakoraga ta rĩu igĩthiĩ gwitũ gĩcagi njiguaga ndanengerwo kamwana ngerwo Kariũki tũgĩthiĩ na gaka wone ũrĩa ũngĩka nako na kũu Nairobi ũgĩkoragwo na mũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũndũ aregeire class 5. I want to say mawĩra mamwe ta maya ti mawĩra ma hakiri ciregaga kũruta wĩra na nĩkĩo gĩatũmaga ngwĩre mahinda mangĩ na mangĩ ko thirikari ona yahota gwĩkĩrĩra maũndũ maya makorwo nĩ marathiĩ nginya level cia university gũtige kuonekaga atĩ mawĩra maya ta andũ arĩa matuĩka reject ciana gũkũ thĩ meciria marĩa marathondeka indo ici I can tell you ti meciria ma mũndũ wa standard 5 waregire thukuru nĩ ũndũ wa kũrega gwĩciria nĩ wega ona andũ acio makĩrĩ 5 ona no makĩrĩega na nĩ makĩbatara no nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ mangĩruta marĩa mahũthahũthũ gũkĩra maya tũraruta. Asante sana. Wĩra rĩ ngwĩciria nĩ wakĩonera na nĩ waigua gĩtĩ to gĩtĩ no ĩndĩ gĩtĩ nĩ gĩtĩ ukamenya kana we gwaku nĩ itĩ kana nĩ gĩtĩ kĩngĩtĩka gĩtĩ. Asante sana. Rĩrĩ no ũndũ ũngĩ handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo gũkũ mwena ũyũ wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu ngatho cia mwanya mũno tũcemane kiumia gĩũkĩte ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.